Mũcemanio wa kerĩ wa riboti ya kamĩtĩ ya BBI ũrehire hamwe kĩhĩri kĩa atongoria na makiri ma mũingĩ kaunti-ini ya Kakamega. Harĩ kiumia kĩmwe thutha wa mũcemanio wa mbere gũtabanĩrio kaunti-ini ya Kisii na kũrĩa na kayũ kamwe maiguithanĩirie kũnyita mbaru na kũhũrĩra ndebe riboti ĩno. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩoerera kuma hau kũrĩa kĩhĩri kĩa atongoria mahinyĩrĩirie bata wa gũkinyanĩrio kwa riboti ĩno ya BBI. Haha Odinga atongoria mũcemanio harĩ kũhinyĩrĩria rĩendekithia rĩa gũtabanio gwa kura ya mawoni mwaka-inĩ ũyũ, makĩria nĩguo gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ĩno. Tunataka referendum, na hiyo referendum tunataka ifanyike kabla ya Julai. I have seen the Golden Land. What I'm doing with the whole, we are doing it for posterity for this country. It is not for Raila Odinga. Raila Odinga does not have to be the president of Kenya. But Kenya must have a good president. There must be structures that will ensure that the Kenya is being governed in a responsible manner. Odinga akĩhinyĩrĩria kĩoneki kĩnene kĩa BBI na gũkinyanĩria mogarũrũku harĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ makuruhanĩtio thirikari-inĩ na makĩria ũtongoria-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Hatutaki kuacha mtu yeyote nje, kwa sababu hata mimi nilikuwa nina hali ya wasiwasi mingi zaidi kama ndugu yangu hao walikuwa wako nje, wamekuja. BBI wants to move Kenya from a nation of self-interest to a nation of inclusivity. Central Kenya, kila gavana tumekubaliana, tumewekwa katika committee. Mimi nakaa kwa ile ya National Steering Committee. Kuna wale wako regional, hakuna hata moja hako nje ya BBI. Kwa hivyo tunajiandaa kutoka Central, tunakushikilia. Even if I don't become president, even if I don't become prime minister, but the people of Kenya can have food on their own table and sit with pride, I am game. Mũcemanio wa ũmũthĩ ningĩ nĩ ũrehire hamwe atongoria kuma ithũĩro rĩa bũrũri. Mũno thutha wa mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũruna wa Ford Kenya Moses Wetangula kuga matigwĩkinya mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Gũkũ ndũmĩrĩri ya ũrũmwe wa atongoria gĩtarũ gĩkĩ gĩkĩrĩrwo arĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene gĩa 2022. Kama wanataka kutuambia ukweli wako pamoja, Moses afunje Ford Kenya, Musalia afunje ANC, wawe na chama kimoja. Tusipoangalia katika hii BBI vile wametaja mambo ya kiuchumi, tuweke sheria iwe anchored in the constitution ili serikali itakuja isikope pesa kiholela holela na kuweka mzigo kwa Wakenya. Mũigana wa kilomita 5 kuma harĩa mũcemanio ũyũ ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kakamega. Maafitha a borithi matinda makĩng'ethanĩra na gĩkundi Kenya na kena atongoria mwena wa Mumias arĩa mauma na itanya rĩa gũtabania mũcemanio ũngĩ wa keheri wa gũbinga riboti ĩno ya BBI. Kiumia gĩũkĩte mũcemanio ũyũ wa BBI ũtanyĩtwo kwerekeria kambĩini ciao kaunti-inĩ ya Mombatha mwena wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.